Mwaka wa 1982 nĩrĩo timu ya Meru Bombers FC yambĩrĩirio taũni-inĩ ya Meru, nayo ĩikaine ta Meru Bombers FC. Bombers yarĩ igweta na ona nĩ yathakire ligi nene ya Kenya Premier bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wamĩheire ngumo ta timu ĩrĩa nene makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mĩaka 41 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio, Bombers FC yerekeire kũhuka nĩ mathĩna kĩondo rita marĩa mamĩgũmĩire. Thĩna wa mbere yarĩ kwaga mbeca cia gũbacĩrĩra mĩhang'o ya timu, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria athaki kwaga gũthiĩ ngucanio cia kũraya na Meru. Mwaka huu imekuwa challenging kidogo. Tulianza vizuri lakini kufikia katikati mambo ikaenda mrama kidogo, sababu hatungeweza kupata wafadhili. Imekuwa ikisaidiwa na well wishers ambayo wamekuwa wakichanga pesa zao kidogo kidogo ndio tuweze kwenda game. So ilifika wakati kulingana na uchumi ya Kenya venye imekuwa juu, hata wenye wamekuwa wakichanga pia wamekuja kuwezwa, na imefanya mpaka wa saa hizi tumeweza kupeana walkovers 3, na hizo walkovers 3 imefanya pia tutolewe kwa league. Kuongerera kironda cumbe ya athaki ngũthi makoretwo magĩtiganĩria timu ĩno na gwetha timu ingĩ iria irĩ na ũbacĩrĩri na gũcũngĩrĩria maumĩrĩra moru nginya ngucanio-inĩ cia mũciĩ. To me it is difficult seeing that a good team like Meru Bombers going down. Seeing our previous games, we are performing, but we have struggled a lot to look for people to facilitate our games, and it is hurting to me because these boys, they are coming for games, but we have no anybody to help us with any financial support, and it is really painful to see such talents going down in a drain because we have no finances to facilitate our games. Athaki a timu ĩno arĩa tũkorete makĩnora kĩharo-inĩ kĩa Meru Polytechnic marauga mwĩhoko wao ũhũaga gwakĩa nĩ kuona ũrĩa timu ĩno yathii na mbere gũthinĩkana. Enyewe ni it's disappointing. Juu kwa saa hii tuna train, hatujajua what next. So kuna tu venye inaweza fanya msea anapoteza morale. Dream yangu ilikuwa kucheza hadi nje. Personally nataka nikuwe kama Olunga kwa saa hii, unaona ametoka tu hapa Kenya kwa nje. Lakini so hiyo dream ni kama tu inapotea juu. Enyewe nilikuwa nimetegemea Meru Bombers, nilikuwa najua at least tukiingia Div1, tuingia hapo NSL, KPL itakuwa better. So kwa sasa tu ni kama dream inakuwa inaisha. Na kayo kamwe magĩikia ihoya kũrĩ thirikari na anyiti itemi mũbira-inĩ wa magũrũ kũmateithĩrĩria. Mwĩhoko wa athaki na anyiti itemi othe timu-inĩ ya Meru Bombers FC nĩ kuona mũbacĩrĩri wa kĩmbeca kana kuona mwonjoria ũkũgũra timu ĩno nĩguo rĩtwa rĩa Meru Bombers FC rĩtikanahuke. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Karta Wanjohi.